Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũkarĩrĩrie thukuru ĩno ya Thabatũ. Mweri ũyũ wa Januari nginya wa Machi mwaka wa 2023 tũraria ũhoro wa kũramatĩra Mwathani indo ciake nginya acoke. Nĩyo ĩrataũrwo na Gĩthũngũ ĩkoiga managing for the master till he comes. Ĩno nĩ lesson ya 7 na kĩongo kĩa lesson ya 7 gĩkuga kũrĩ arĩa anini mũno, the least of these. Ĩyo nĩyo lesson ya February 11 nginya 17 mwaka ũyũ wa 2023. Arĩa marataũra na gũthoma nĩ Kamũra wa Mũrĩu na Mũratha wa Mũgane. Nĩtũhoe. Awa mũthingu nĩtũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũtũhe kamweke kangĩ ga gũthoma lesson. Lesson ĩno ĩratũruta ũrĩa twĩ kanitha tũngĩtungata ciana cia ngũriai, atumia a ndigwa, ahoi toro na athĩni arĩa Kristo etire anini mũno a ciana ici cia Hawa. Mekuo aingĩ mekwenda ũteithio, ũkĩrĩte o kũmahe irio. Tũteithie twĩtĩkĩre kũigua mũgambo waku, o mũndũ harĩa arĩ agĩthikĩrĩria mũrathime no mwĩke wega. Tũiyũrie ithuothe gĩkeno gĩaku. Awa twahoya ũguo na rĩtwa rĩa mũrũguo Mwathani na mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Amen. Lesson ya 7 mĩaraho mũthenya wa Thabatũ nĩ tarĩki 11 mweri wa February mwaka wa 2023. Lesson ya kiumia gĩkĩ yothe ĩna kĩongo kĩroiga kũrĩ arĩa anyinyi mũno. Kũrĩ arĩa anyinyi mũno. Mathomo marĩa tũkũrũmĩrĩra ma kiumia gĩkĩ nĩ Luka 4 mweri 16 nginya 19, Isaya 62 mweri wa mbere na wa kerĩ, ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 15 mweri wa 11, Mathayo 19 mweri wa 16 nginya wa 22, Luka 19 mweri wa mbere nginya wa 10, na ibuku rĩa Ayubu 29 mweri wa 12 nginya wa 16. Macio nĩmo mabuku ma lesson ĩno na nĩ ũkũigua magĩthomwo na magĩcokerwo thĩinĩ wa lesson ĩno. Kiugo gĩa kũnyitana mũtwe kĩroiga acokere arĩa magakorwo mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkai inyuĩ mũrathimetwo nĩ Hawa, ũkai mũgae ũthamaki ũrĩa wathondekirwo nĩ ũndũ wanyu kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ. Ĩyo nĩ Mathayo 25 mweri wa 34. Tũgĩthiĩ na mbere na lesson ĩno ĩgiĩ arĩa anyinyi mũno. Bibilia nĩ yaragia kaingĩ ũhoro wa ageni. Rĩmwe nĩ metagwo athamĩri. Na ĩkaria mũno ũhoro wa ciana cia ngũriai na atumia a ndigwa. Gĩkundi kĩu kĩa andũ nĩkĩo Jesũ etaga arĩa anyinyi mũno a ciana cia Hawa. Thĩinĩ wa Mathayo 25 mweri wa 40 harĩa handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nake mũthamaki nĩ akamacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwateithirie o ũrĩa mũnyinyi mũno wa ciana ici cia Hawa, nĩ niĩ mwekire ũguo. Ũmũthĩ tũngĩhota atĩa kũmenya andũ acio nĩ arĩkũ? Ageni maandĩko-inĩ marĩ andũ maumĩte kwao kũũrĩra mbara kana mĩrimũ. Matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ ũndũ ũhanaine na mamirioni ma ahoi toro arĩa moragĩra mabũrũri mangĩ kwao kwarema gũikarĩka nĩ ũgwati na thĩna. Ciana cia ngũriai nĩ iria ikuĩrĩirwo nĩ maithe macio nĩ ũndũ wa mbara, mĩtino kana mĩrimũ. Gĩkundi-inĩ kĩu no tuongerere arĩa maithe mao me njera kana matoĩkaine kũrĩa morĩire. Ti-itherũ twarora haha nĩ tũkuona atĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno andũ mabataire gũtungatĩrwo. Atumia a ndigwa nao nĩ arĩa makuĩrĩirwo nĩ athuri ao, o ta ũrĩa ciana cia ndigwa ikuĩrĩirwo nĩ maithe mao. Nĩ mĩciĩ ĩtongoragio nĩ mũciari ũmwe, na mĩciĩ ĩyo no ĩteithĩke mũno nĩ ũteithio ũrĩa kanitha ĩngĩmahe. Ta ũrĩa tũkuona kiumia gĩkĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ manager kana aramati a wĩra wa Ngai. Gũteithia athĩni ti ũndũ wa gwĩthurĩra gwĩka kana kwaga gwĩka.
nĩ kũrũmĩrĩra mũhiano ũrĩa Jesũ ekire na gwathĩkĩra maathani make. Lesson ya mũgwanja mũthenya wa Jumapili tarĩki 12 mweri wa Februari mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa mũthenya ũyũ kĩroiga mũtũrĩre na wĩra wa Jesũ. Tene Jesũ akĩambĩrĩria wĩra wake mũingĩ-inĩ nĩ athire Nazarethi thĩinĩ wa itũra rĩa Galili. Rĩu nĩrĩo itũra rĩrĩa aumĩte, na andũ akuo nĩ maiguĩte ũhoro wa wĩra wake ona ciama iria ringaga. O ta ũrĩa warĩ mũtugo wake, Jesũ nĩ athiaga thinagogi-inĩ mũthenya wa Thabatũ. Ona gũtuĩka Jesũ ndarĩ ũmwe wa arutani arĩa matongoragia, mũtungati ũrĩa warũgamĩrĩire mũthenya ũcio nĩ amũnengerire ibuku rĩa Isaya athome. Jesũ athomire Isaya 61 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Naho hekuga ũũ atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Ngai arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ Mwathani anjitĩrĩirie maguta agathura. Andũmĩte ndwarĩre athĩni ũhoro mwega, ngomĩrĩria arĩa makuĩte ngoro, ngamenyithia andũ arĩa manyitĩtwo atĩ nĩ marekererio, na arĩa menjera ndĩmamenyithia atĩ nĩ mohorwo. Andũmĩte ngamenyithania atĩ mwaka ũrĩa Mwathani egũtugana na mũthenya ũrĩa ekũherithania nĩ ũkinyĩte, na ngomĩrĩrie arĩa othe maracakaya. Luka 4:6-19. Naho hekuga ũũ, ningĩ mũcukani agĩtwara Jesũ handũ igũrũ, na kwa ihinda inini mũno akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngũkũhe wathani na riri wa mothamaki maya mothe, amu nĩnengeretwo mothe na no ndĩmahe mũndũ o wothe ingĩenda. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ũngĩthathaiya mothe megũtuĩka maku. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩ, thathayagia Mwathani Ngai waku, no mũtungatagĩre o we wiki. Ningĩ mũcukani agĩcoka akĩmũtwara Jerusalemu, akĩmũhaicia gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩwe mũrũ wa Ngai-rĩ, wĩgũithie thĩ kuuma haha, nĩ ũndũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, Ngai nĩ agatha araika ake makũgitĩre. Ona ningĩ nĩ oigĩte atĩrĩ, nĩ magakwanĩrĩria na moko mao nĩgetha ndũkagũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. No Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, o maandĩko macio nĩ moigĩte atĩrĩ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũcukani arĩkirie kũgeria Jesũ na njĩra ciothe, agĩtigana nake kwa ihinda. Nake Jesũ agĩcoka bũrũri-inĩ wa Galili ena hinya wa Roho Mũtheru, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Nake akĩrutana thunagogi-inĩ na andũ othe makĩmũkumia. Na rĩrĩ, Jesũ nĩ athire Nazarethi kũrĩa arereirwo, na mũthenya wa Thabatũ agĩthiĩ thunagogi o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Nake agĩkĩrũgama na igũrũ gũthoma maandĩko, akĩnengerwo ibuku rĩa mũnabii Isaya, akĩhingũra harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, Roho wa Mwathani arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ nĩ athurĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩni. Nĩ andũmĩte thiĩ ngahunjĩrie arĩa mohetwo atĩ nĩ marekererio, na ngahunjia ũhoro wa atumumu gũcoka kuona, na ngohorithia arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ nĩ andũmĩte nganĩrĩre atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa Mwathani kũhonokia andũ ake. Rĩu nĩ tũcoke tũrore Luka 7:19-23. Akĩmatũma kũrĩ Mwathani makamũũria atĩrĩ, we nĩwe ũrĩa Johana oigire atĩ nĩ egũka kana tweterere ũngĩ? Na arutwo acio magĩthiĩ kwĩ Jesũ makĩmwĩra atĩrĩ, twatũmwo nĩ Johana Mũbatithania tũke tũkũũrie kana we nĩwe kwĩrirwo atĩ nĩ ũgũka kana tweterere ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩhonia andũ aingĩ mĩrimũ na ndwari ciao, akĩingata ngoma kuuma thĩinĩ wa andũ, na agĩtũma atumumu aingĩ mone. Agĩcoka akĩĩra arutwo acio matũmĩtwo nĩ Johana atĩrĩ, thiĩi mwĩre Johana ũrĩa mwĩiguĩra na mweyonera, atumumu nĩ marona, ithua nĩ iretwara, arĩa mena mĩrimũ mĩũru ya ngothi nĩ marahona, itaigua nĩ iraigua, arĩa akuũ nĩ marariũkio, na arĩa athĩni nĩ marahunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa matarĩ na nganja ũhoro-inĩ wakwa.
Ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũmire Jesũ athure gĩcunjĩ kĩu kĩa maandĩko? Nĩkĩ gĩgũtũma mabuku macio ma Isaya 61 mekuoneka nĩ makoniĩ Mesia? Nĩ atĩa maumbũrĩte wĩgiĩ Mesia? Tondũ atongoria a ũhoro wa Ngai matiatindĩrĩire ũrathi ũrĩa waragia ũhoro wa Mesia wa mathĩna, na makĩhũthĩra maandĩko ũũru marĩa morotaga riri wa gũcoka gwa kĩhingo ya kerĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũririkania ũrĩa arĩ ũndũ wa bata gũtaũkĩrwo nĩ ũrathi. Andũ arĩa aingĩ metĩkirie ũhoro ũtarĩ wa ma atĩ Mesia okaga gũkũũra Aisiraeli kuma arĩa mamohete na arĩa mamahinyagĩrĩria, na nĩo Aroma. Gwĩciria kana kũmenya atĩ wĩra wake warĩ ciugo icio cia Isaya 61 mũhari wa mbere na wa kerĩ warĩ ũndũ wa mamakirie mũno. Andũ arĩa athĩni nĩ manyararĩtwo nĩ atongoria matarĩ a ma, etia a mbeca cia igoti, onjorithia, ona nginya andũ a itũũra rĩao. Kaingĩ gwatuĩkaga atĩ gũthĩna kumanaga na kĩrumi kuma kwĩ Ngai, na atĩ kũnyarirĩka kana gũthĩna kwao kumanĩte na mahĩtia mao o ene. Meciria mahana ũguo nĩ andũ anyinyi matangĩkagĩra athĩni na kũmaiguĩra tha nĩ ũrĩa maikaraga magĩte thayũ. Wendo wa Jesũ kũrĩ athĩni warĩ kĩonereria kĩnene kĩa ũmesia wake, ta ũrĩa tuonaga rĩrĩa Jesũ acokeirie Johana Mũbatithania kĩũria gĩake kana we Jesũ nĩwe Mesia. Rora Mathayo 11 mũhari wa mbere nginya wa 6. Naho hekuga ũũ: na rĩrĩ, Jesũ arĩkia gũtarĩria arutwo acio ake 12 maũndũ macio, akiuma kũu agĩthiĩ kũrutana na kũhunjia matũũra-inĩ marĩa marĩ gũkuhĩ na kũu. Na rĩrĩ, Johana Mũbatithania arĩ njera nĩ aiguire maũndũ marĩa Kristo ekaga, nake akĩmũtũmĩra arutwo ake mathiĩ makamũũrie atĩrĩ, we nĩwe ũroka kana tweterere ũngĩ? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, thiĩi mwĩre Johana maũndũ marĩa mũraigua na mũkona: atumumu nĩ marona, ithua nĩ iretwara, arĩa marwarĩte mĩrimũ mĩũru ya ngothi nĩ maratherio, arĩa mataiguaga nĩ maraigua, arĩa akuũ nĩ marariũkio, na athĩni makahunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa matarĩ na nganja ũhoro-inĩ wakwa. Thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo The Desire of Ages, karatathi ka 215, ndungata ya Mwathani Ellen G. White ekuga atĩ o ta arutwo a Mũhonokia, Johana Mũbatithania ndataũkĩirwo ũthamaki wa Kristo. Johana erĩgagĩrĩra Jesũ oe gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi, no mahinda mathianga, Mũhonokia ndoigire ũndũ o na ũmwe wĩgiĩ we gũtuĩka mũthamaki. Johana nĩ agegire na agĩtangĩka. Ũndini ũrĩa Ngai Ithe witũ atuaga atĩ nĩ mũtheru na wa ma nĩ ũyũ: nĩ gũteithagia ciana cia ngoriai o hamwe na atumia a ndigwa rĩrĩa mena mathĩna, na kwĩgitĩra maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa mathũkagia mũndũ. Ũguo nĩ Jakubu 1 mũhari wa 27 ĩkuga. Mũhari ũyũ ũratũteithia atĩa wĩgiĩ bata wa kũiga mĩtũrĩre itũ ya kĩroho mbere ya maũndũ mangĩ? Lesson ya 7, mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 13 mweri wa Februarĩ mwaka wa 2023. Kiugo kĩa mũthenya ũyũ kĩroiga ũtugi wa Ngai kũrĩ athĩni. Ũtugi wa Ngai kũrĩ athĩni. Maandĩko-inĩ mao, aandĩki a Bibilia nĩ maandĩkĩte ũhoro mũingĩ wĩgiĩ ũteithio ũrĩa Ngai aheaga athĩni, ageni, atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai. Twĩna rekondi ciumĩte na thutha kũraya kinya kĩrĩma gĩa Sinai. Thĩinĩ wa Thama 23 mũhari wa 10 na 11 tũgũthoma atĩrĩ: handaga irio bũrũri-inĩ waku handũ-inĩ ha mĩaka 6, na ũgethage kĩrĩa ũrĩkũragia mĩaka ĩyo. No rĩrĩ, mwaka wa 7 nĩ ũrĩrekaga ũhurũke na ndũkagethage kĩndũ o gĩothe gĩgũkũra kuo. Ũrĩkaga ũguo nĩgetha andũ arĩa athĩni monage gĩa kũrĩa, na kĩrĩa matigia nacio nyamũ cia gĩthaka ikarĩaga. Ĩkaga oro ũguo mũgũnda-inĩ waku wa mĩthabibũ ona wa mĩtamaiyũ. Thoma Alawii 23 mũhari wa 22 na gũcokerithia Maathani 15 mũhari wa 11. Alawii 23 mũhari wa 22 hekuga atĩrĩrĩ:
Rĩrĩa mũrĩkoragwo mũkĩgetha irio mĩgũnda-inĩ yanyu-rĩ, mũtikagethage o nginya ndeere-inĩ ciayo, kana mũcokage na thutha kũhara irio iria mũtigĩtie mũkĩgetha. Ciĩtigagei nĩ ũndũ wa thĩĩni na ageni. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Naho gũcokerithia Maathani 15 mũhari wa 11 hekuuga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, gũtikaga Aisiraeli athĩĩni na abataru bũrũri-inĩ, nĩkĩo ndamwatha mũmatanahagĩre. Ona angĩkorwo mahinda maitũ matihanaine na ma tene-rĩ, nĩkĩĩ tũngĩoera kuma mabũngũ maya merĩ ũmũthĩ? Nĩ kũĩkaine nĩ andũ atĩ kiugo mũrũ wa ithe kana brother kĩrataũkĩka Mũisiraeli kana arĩa etĩkia ta ithuĩ. Nĩ ũmonaga ta marĩ a bata ona marĩ athĩĩni kana tarĩ o arĩa anyinyi mũno a ciana ici cia awa? Thaburi nĩ ĩtwĩrĩte ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara na arĩa mabataire. Ĩyo nĩ Thaburi 42 mũhari wa 3 na wa 4. Hekuuga atĩrĩrĩ: gitagĩrai ihooto cia thĩĩni na cia ciana cia ngoriai. Mũtikahinyagĩrĩrie arĩa mabataire na arĩa matarĩ na wa kũmateithia. Hatũragai athĩĩni na arĩa mabataire. Mahonokagiei kuma moko-inĩ ma andũ arĩa oru. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩratwĩra ũrĩa tũngĩteithĩrĩria athĩĩni tiga o kũmahe irio. Ningĩ hena ciĩranĩro ciĩrĩirwo arĩa mateithagia arĩa mabataire. Thĩinĩ wa Thimo 28 mũhari wa 27 hekuuga: mũtugi athĩĩni ndathĩĩnaga, ĩndĩ ũrĩa ũthunaga guoko ndonaga kĩrathimo. Nayo Thimo 29 mũhari wa 14 ĩkuuga: mũthamaki ũrĩa ũgitagĩra ihooto cia athĩĩni, ũthamaki wake nĩ ũikaraga ihinda iraya. Nake mũthamaki ti Daudi nĩagwetete atĩ kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na arĩa athĩĩni. Mwathani nĩ arĩmũteithagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathĩna-inĩ. Ĩyo nĩ Thaburi 41 mũhari wa 1. Ũyũ wakĩrĩ ũndũ wekĩrĩirwo bata mũno Isiraeli ya tene, ona gũtuĩka mahinda mamwe nĩ mariganagĩrwo. Tũngĩrorania na mahinda matarĩ ma tene, mũno ta bũrũri wa Ngeretha hĩndĩ ya ũrutani wa social Darwinism, ũrĩa woigaga atĩ no arĩa me hinya magĩrĩirwo nĩ gũtũũra muoyo, no ti arĩa matarĩ hinya, na nginya magĩthugunda atĩ ona nĩ ũru gũteithia athĩĩni. Handũ ha ũguo, indo iria ciũmbirwo irĩ na hinya ciĩ muoyo nĩcio arũmĩrĩri a social Darwinism makumagia, matuĩte atĩ nĩ mahĩtia gũteithia arĩa athĩĩni, arũaru na arĩa matarehota, tondũ andũ acio mongerereka nĩ megũtũma bũrũri wothe ũthiĩ ũkĩũragwo nĩ hinya. Meciria macio moru ũguo maumanire na meciria ma Darwinism na maheni marĩa ĩhunjagia. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ ũhoro mwega, rĩciria rĩa atĩ Jesũ akwĩrĩire andũ othe, rĩngĩtũma tũcenjie ũrĩa tũikaranagia na andũ othe tũtekũria o nĩ a? Wa kerĩ, mũthenya wa Februarĩ tarĩki 14, mũndũ mwĩthĩ mũtongu. Tũtiũĩ maũndũ maingĩ makoniĩ mũndũ ũyũ mwĩthĩ mũtongu na mũtongoria, tiga atĩ arĩ mwĩthĩ, mũtongoria na arĩ mũtongu, na nĩ arĩ na kwenda kũmenya maũndũ ma kĩroho o namo. Arĩ mũndũ wĩiguĩte ũũ atĩ okire kwĩ Jesũ ateng'erete, kũringana na Mariko 10 mũhari wa 17. Arĩ na wendo mũnene wa kũmenya ũhoro wa muoyo wa tene na tene. Rũgano rũrũ nĩ rwa bata ũũ atĩ nĩ rwandĩke thĩinĩ wa mabuku matatũ ma Injili. Rĩa mbere nĩ Mathayo 19 mũhari wa 16 nginya 22, na weroiga: na hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega njagĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha ngĩe na muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũhoe kĩrĩra gĩkoniĩ ũndũ ũrĩa mwega? Kũrĩ o ũmwe wiki mwega. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtoonya muoyo-inĩ, athĩkagĩra maathani. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ maathani marĩkũ?
Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyũ. Tĩĩa thoguo na maitũguo, na ningĩ wende mũndũ ũrĩa mũrigainie nake o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake mũndũ ũcio mwĩthĩ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩnũmagĩrĩra maathani macio mothe. Nĩ atĩa ũngĩ njagĩrĩire nĩ gwĩka? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, thiĩ wendie indo iria ũrĩ nacio ciothe, ũcoke ũhe athĩni mbeca icio, na nĩũkũgĩa na mũthithũ igũrũ. Weka ũguo, ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mwĩthĩ aiguire ũguo, agĩthiĩ arĩ na kĩeha nĩ ũndũ aarĩ mũtongu mũno. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩandĩkĩtwo ũhoro ũyũ nĩ ibuku rĩa Mariko 10 kwambĩrĩria 17 nginya 22. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aambĩrĩirie gũthiĩ, mũndũ ũmwe agĩteng'era harĩ we, akĩmũturĩria ndu, akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani mwega, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagaya muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ mwega tiga o Ngai wiki. We nĩũĩ maathani: ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyũ, ndũkanaheenanie, na tĩĩa thoguo na maitũguo. Nake mũndũ ũcio akĩĩra Jesũ atĩrĩ, mũrutani, maathani macio mothe ndũire ndĩmarũmagĩrĩra kuuma ndĩ o mũnyinyi. Nake Jesũ akĩmũrora akĩmwenda, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtigĩtie. Thiĩ wendie indo ciaku ciothe, ũhe athĩni mbeca icio, na nĩũkũgĩa na mũthithũ mũnene igũrũ. Weka ũguo, ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Rĩrĩa mũndũ ũcio aiguire ũguo, agĩtuka gĩthiithi, agĩthiĩ ena kĩeha amu aarĩ mũtongu mũno. Na ibuku rĩngĩ rĩarĩtie ũhoro ũcio nĩ Luka 18 kwambĩrĩria 18 nginya 23. Nake mũtongoria ũmwe wa Ayahudi akĩũria Jesũ atĩrĩ, mũrutani mwega, ingĩka atĩa nĩgetha ngae muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ mwega tiga o Ngai. We nĩũĩ ũrĩa maathani moigĩte atĩ, ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyũ, na tĩĩa thoguo na maitũguo. Nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ndũũraga nũmagĩrĩra maathani macio kuuma o ndĩ mũnyinyi. Rĩrĩa Jesũ aiguire ũguo akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtigarĩtie. Thiĩ wendie indo ciaku ciothe, ũhe athĩni mbeca icio, na nĩũkũgĩa na mũthithũ igũrũ. Ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Rĩrĩa Mũyahudi ũcio aiguire ũguo, akĩigua kĩeha mũno tondũ aarĩ mũtongu mũno. Tũrerwo tũthome Mathayo 19 kwambĩrĩria 16 nginya 22, na nĩtwathoma. Nĩ atĩa Jesũ endaga gũtaarĩria akĩmwĩra, ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, thiĩ wendie indo iria ũrĩ nacio ciothe, ũcoke ũhe athĩni mbeca icio, na nĩũkũgĩa na mũthithũ igũrũ. Weka ũguo, ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Mathayo 19 mũhari wa 21. Jesũ ndoragia aingĩ aitũ twendie kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo na tũhe athĩni mbeca icio. No mbia nĩciatuĩkĩte ngai ya mũndũ ũyũ mwĩthĩ. Na ona gũkorwo icokia rĩrĩ rĩa Jesũ no rĩoneke tarĩ ihera, nĩoĩ atĩ ũyũ tu nĩguo warĩ mwĩhoko wa kũhonokia mũndũ ũyũ. Bibilia yugaga atĩ agĩĩthiĩra ena kĩeha kĩingĩ nĩ tondũ aarĩ mũtongu mũno. Ũũ
gwĩkĩra ũira rĩa arongoragia mbia ciake mũno makĩria. Ahetwo muoyo ũtathiraga na handũ thĩinĩ wa gĩthiũrũrĩkĩra arutwo a Jesũ. Ũka na ũnũmĩrĩre. O ciugo iria Jesũ atũmĩrĩte gwĩta arutwo ake arĩa 12. Ningĩ tũtianaigua rĩngĩ kuma kũrĩ mũndũ ũyũ mwĩthĩ. Endirie muoyo ũtathiraga na mĩthithũ ya gũkũ thĩ. Rĩrĩ rĩtikĩrĩ rĩyendia rĩũru, kana tiguo? Ũyũ ndũkĩrĩ mũhiano wa kĩeha wa kũrega kũrũmĩrĩra kĩrĩko gĩcerere. Rora kiumia kĩhĩtũku. Gũthura ta mũthuri ũyũ nĩ kwĩhenia, nĩ gũkorwo ona tũngĩkorwo tũkĩheo kĩndũ o gĩothe nĩ ũtonga thaa ici, rĩu kana thutha-inĩ nĩ tũrĩkua na tũng'ethere kĩrĩa twecarĩirie gĩa ũtene na tene. Na ona rĩu aingĩ a arĩa atongu nĩ monete atĩ ũtonga wao ndwamaheire thayũ na ikeno iria mehokaga no mone. Nĩma harĩ aingĩ mũgarũ nĩguo ũhanaga ta wonekire. Nyingĩ cia ng'ano ya mĩtũrĩre ya andũ itonga yonanagia ũrĩa maikaraga na mĩtangĩko. Nĩma thĩinĩ wa rekondi cia ng'ano ciothe, ũndũ ũmwe wandĩkĩtwo nĩ ũrĩa ũtonga ũtagunaga guo ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu. Nĩ wĩruti ũrĩkũ ũngĩ tũngĩgĩa naguo? Ũndũ wa mbere ũrerehe wega nĩ atĩ mbia itingĩgũra thayũ na gĩkeno. Tondũ mũndũ o wothe wendaga kũhonokia muoyo wake, ũcio nĩ akora nĩguo. No ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ona nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ akaũhonokia. Nĩ amu mũndũ angĩĩguna nakĩ ona angĩgaya thĩ yothe na orwo nĩ muoyo wake? Rĩu nĩ ibuku rĩa Mariko 8 kwambĩrĩria mũhari wa 35 nginya 37. Ningĩ nĩkĩ mũndũ angĩkũrania muoyo wake nakĩo? Nĩ ta kuuga atĩa atĩ ũrute muoyo waku nĩ ũndũ wa injiri? Wagatatũ, Februarĩ tarĩki 15. Zakayo arĩ Mũyahudi gĩtonga, na ũtonga ũcio agĩte naguo na gwĩtia mbia cia igoti, mũruti wĩra wa Aroma arĩa mathũirwo mũno. Nĩ ũndũ woguo na nĩ ũndũ we na etia angĩ a mbia cia igoti metagia mbia nyingĩ gũkĩra mũigana ũrĩa wagĩrĩire, Zakayo nĩ amenetwo mũno na agetagwo mwĩhia. Zakayo aikaraga Jeriko, itũũra rĩarĩ njĩra-inĩ ya mabiacara maingĩ makonainie na mbia. Itũngana rĩa Zakayo na Jesũ rĩtiarĩ rĩa kĩmunyaka. Zakayo nĩ akoretwo agĩa kũiguithio nĩ Roho na nĩ endaga kũgarũra maũndũ mamwe mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ na nĩ endaga kũmuona. No gũkorwo kiugo nĩ kĩahunjĩte atĩ Jesũ na gĩkundi gĩake nĩ makinyaga mũthenya ũcio. Jesũ nĩ abataire kũgera Jeriko oimĩte Galili, rũgendo-inĩ rwake rwa mũico agĩthiĩ Jerusalemu. Ciugo cia mbere cia Kristo ciaguũririe atĩ ona ataingĩrĩte itũũra, Jesũ nĩ amenyete maũndũ make mothe. Ibuku kana thoma Luka 19 mũhari wa mbere nginya 10. Na rĩrĩ, Jesũ agĩtonya Jeriko, akĩhĩtũkĩra kuo. Kũu Jeriko nĩ kwarĩ mũnene ũmwe wa etia a mbia cia igoti,
wetagwo Zakayo, na arĩ mũtongu. Mũndũ ũcio nĩ ageragia kuona Jesũ arĩ ũ, no ndangĩahotire nĩ ũndũ arĩ mũkuhĩ, na andũ marĩ aingĩ mũno. Kwoguo agĩteng'era mbere ya andũ, akĩhaica mũkũyũ nĩguo ahote kuona Jesũ, tondũ nĩ ahĩtũkagĩra njĩra ĩyo. Rĩrĩa Jesũ akinyire rungu rwa mũtĩ ũcio, akĩrora igũrũ, akĩĩra Zakayo atĩrĩ, Zakayo, harũrũka na ihenya, nĩ ũndũ ũmũthĩ no mũhaka thiĩ gwaku mũciĩ. Nake Zakayo akĩharũrũka na ihenya, akĩnyita Jesũ ũgeni akenete. Nao andũ othe arĩa monire ũhoro ũcio makĩng'ong'ora makĩĩrana atĩrĩ, mũndũ ũyũ athiĩ gũceera mũciĩ wa mũndũ mwĩhia. Nake akĩrũgama na igũrũ akĩĩra Mwathani atĩrĩ, Mwathani, nĩ ngũhe athĩni nuthu ya indo ciakwa, na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ndanatunya kĩndũ, nĩ ngũmũrĩha maita mana. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhonokio nĩ ũũkĩte mũciĩ ũyũ, nĩ ũndũ o nake mũndũ ũyũ nĩ wa rũciaro rwa Aburahamu. Nĩ ũndũ-rĩ, Mũrũ wa Mũndũ okire gũcaria na kũhonokia andũ arĩa morĩte. Nĩ ũtiganu ũrĩkũ wĩho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ mũtongu na mũndũ mwĩthĩ mũtongoria? Zakayo na mũndũ ũyũ mũtongu mwĩthĩ marĩ na maũndũ mamwe mahanaine. Erĩ marĩ itonga, erĩ mendaga kuona Jesũ, na o erĩ mendaga muoyo wa tene na tene. Nginya haha mohananu magakinya mũico. Rora wega wone atĩ rĩrĩa Zakayo oigire atĩ nĩ ekũheana nuthu ya indo ciake, no ũrore thutha Luka 19:8, nake akĩrũgama na igũrũ akĩĩra Mwathani atĩrĩ, Mwathani, nĩ ngũhe athĩni nuthu ya indo ciakwa ciothe, na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ndanatunya kĩndũ, nĩ ngũmũrĩha maita mana. Kũrĩ athĩni, nĩguo oigire, Jesũ agĩĩtĩkĩra ciugo icio ta wonania wa ũgarũrũku wa ma. Ndamwĩrire atĩrĩ, Zaki, ndĩrakwĩra ta mũndũ ũrĩa mwĩthĩ mũtongu na mũtongoria, endia indo ciothe kana tũremanwo, nuthu ndĩrĩ ũndũ ĩngĩhingia. Nĩkĩ? Mũno kwahotekeka nĩ amu Zakayo nĩ endete ũtonga wake, no ndaũtuĩte ngai yake, ta ũrĩa warĩ harĩ mũndũ ũrĩa mwĩthĩ mũtongu mũtongoria. Nĩ ma, ona tũtiũĩ ũrĩa Jesũ amwĩrire wa mwanya. Nĩwe waririe mbere ya kũgweta kũheana kũrĩ athĩni. Mũgarũ na atĩ Jesũ nĩwe werire gĩtonga kĩrĩa gĩthĩ na gĩathani kĩeherere ũtonga, na kwoguo kwaga ũguo nĩ ũngĩa kĩũnũhire. Ona gũtuĩka Zakayo ta mũndũ o ũngĩ mũtongu, nĩ agĩrĩire kwĩmenyerera mogwati ma ũtonga, no nĩ onanagia ta aharĩrĩirie ũtonga wake na akebanga gũkĩra mũndũ ũcio warĩ mũtongu mwĩthĩ na mũtongoria. Rĩrĩa mũtongoria ũyũ mwĩthĩ na mũtongu ahũgũkire na akĩehera kuma harĩ Jesũ, arutwo makĩgega he mwathi wao makiuga, nĩ ũritũ atĩa kũrĩ arĩa mehokete ũtonga kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩu nĩ manĩkĩirwo ũma wa ciugo cia Kristo. Maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ andũ nĩ mahotagwo nĩ Ngai. Rĩu nĩ ibuku rĩa Mariko 10:24. Nao arutwo makĩkega nĩ ũndũ wa ciugo ciake, no Jesũ agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩrĩ, ciana ciakwa, kaĩ nĩ ũndũ wĩ hinya gũtoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai? Oiga ũguo
Arutwo makĩmaka mũno makĩũrania atĩrĩ, nũũ ũngĩhota kũhonoka? Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ andũ nĩ mahotagwo nĩ Ngai. Nĩmonire ũira na ũndũ wa wega wa Ngai, gĩtonga kĩngĩaingĩrire thĩinĩ wa ũthamaki. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, The Desire of Ages, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 555. Mũthenya wa kana, mweri 16 mweri wa kerĩ kana February. Ta wĩcũranie igũrũ rĩa Ayubu. Thoma Ayubu 1 mũhari wa 8. Ĩkuuga, Mwathani akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩwona ndungata yakwa ĩrĩa ĩtagwo Ayubu? Gũtirĩ mũndũ ũmĩtũkĩtie kũu thĩ guothe. Nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuuke na mũthingu. Nĩyahete gĩtĩĩo na nĩyathengagĩra ũũru. Ngai we mwene aratarĩria Ayubu taũ. Ũguo nĩ wega mũno gũkorwo atĩ ona Ngai areta Ayubu mũrũngĩrĩru. Toguo twathoma ibuku rĩa Ayubu 1:8, mũkinyanĩru na mũrũngĩrĩru, ũũ atĩ thĩ yothe gũtiarĩ wa kũringithanio kana kũigananio nake ihinda-inĩ rĩu. Ningĩ, ici nĩ ciugo cia Ngai we mwene kuuma kanua gake ikoniĩ Ayubu. Ona rĩrĩa Ayubu atũnganire na mathĩna, thutha wa thĩna ũngĩ, Ngai acokagĩra o ciugo iria oigĩte mbere ikoniĩ Ayubu, atĩ thĩ yothe gũtiarĩ wa kũhananio nake, mũkinyanĩru na mũrũngĩrĩru na maũndũ ta macio, tiga o atĩ he kĩndũ kĩerũ kĩongererekire. Ayubu aarĩ na maũndũ macio mothe, na no arũmĩtie ũthingu wake ona watũma ndĩmũherithie hatarĩ na gĩtũmi. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ayubu 2 mũhari wa 3, na no tũthome. Mwathani akĩũria Saitani rĩngĩ atĩrĩ, nĩwona ndungata yakwa Ayubu? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũmũtũkĩtie kũu thĩ guothe. Nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuuke na mũthingu. Nĩyahete gĩtĩĩo na nĩyathengagĩra ũũru, na no arũmĩtie ũthingu wake ona watũma ndĩmũherithie hatarĩ gĩtũmi. Ona gũtuĩka tũgĩaga na ikumbata rĩa hinya wa kwagĩrĩra na ũrũgamu wa Ayubu, na ũrĩa aregire kũrekia Ngai, ona kwahana atĩa, ona mũtumia wake amũhe ũtaari ũtaarĩ mwega wa mũnyaka, no ũrũmĩtie ũthingu ũrĩa waku, ruma Ngai ũkue, nĩguo amwĩrire. Ayubu 2 mũhari wa 9. Reke tũthome. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wake agĩthiĩ harĩ we akĩmwĩra, no ũrũmĩtie ũthingu ũrĩa waku, ruma Ngai ũkue. Ibuku rĩrĩ rĩguũragia ũndũ ũngĩ ũkoniĩ ũtũũro wa Ayubu mbere ya maũndũ macio kũhinga. Tũthome ibuku rĩa Ayubu 29, twanjĩrĩrie mũhari wa 12 nginya 16. Athĩni mangaĩra, nĩndamateithagia. Ciana cia ngoriai iria itarĩ na wa gũciteithia, nĩndaciteithagia. Andũ magĩkua, nĩmandathimaga, na nĩndatũmaga atumia a ndigwa maikarage macanjamũkĩte. Hĩndĩ ciothe ndekaga o maũndũ ma ũthingu, na ngatuanagĩra
nũmĩrĩire kĩhoto. Nĩndonagĩrĩria itumumu njĩra, ona nganyitĩrĩra ithua. Harĩ arĩa athĩni ndahanaga ta ithe wao, na nĩndarũmbũyanagia na macira ona ma andũ itoĩ. Nĩkĩĩ kĩgwetetwo haha kĩratũhe ũrikĩru wa thĩinĩ wa hitho ya mĩtugo ya Ayubu? Hihi ũrikĩru ũrĩa mũrikĩru wa bata nĩ ciugo cia Ayubu mwene iria aroiga, nĩndarũmbũyanagia na macira ona ma andũ itoĩ. Twathoma Ayubu 29:16. Na ciugo ingĩ, Ayubu ndetereirie Ngai na ũhũthũ. Na ciugo ingĩ, Ayubu ndetereire Ngai na ũhũthũ. Kwa mũhiano, ndarĩ ta mũhoi wĩna matangari, warĩte guoko akĩhoya mũhothi. Aca, we arĩ na kĩo thĩinĩ wa gũcaria arĩa mena mabataro na kũmahingĩria. Ellen G. White oigire, tigaga gweterera acio athĩni magwĩte rĩrĩa mena mabataro. Maũndũ marĩa atamenyaga nĩ kũmacaria amacaragia akaguũkĩrwo. Umagara wĩrorere na wĩrute nĩkĩĩ kĩrabatarania na ũrĩa kĩngĩkinyanĩrio wega. Rĩu nĩ ibuku Testimonies for the Church, Volume 5, page kana iratathi rĩa 151. Gĩkĩ nĩ gĩthimi gĩkoniĩ mũbango wa mbeca na ũramati wa indo cia Ngai, ũndũ ũrĩa ciana nyingĩ cia Ngai iraremwo gwĩka ũmũthĩ. Thoma hamwe nani ibuku rĩa Isaia 58 mũhari wa 6 nginya 8. Kwĩhinga kũrĩa kũngenagia nĩ gũkũ: gũthengia mĩnyororo ya kũhinyanĩrĩria na ya kũimana kĩhoto, kũrekereria andũ arĩa ahinyĩrĩrie na gũthengia mĩnyororo ya mũthemba o wothe. Ningĩ nĩ kũhe arĩa matarĩ irio, kwamũkĩra athĩni arĩa marongũtũka mĩciĩ-inĩ yanyu. Muona mũndũ atarĩ na nguo mũkamũhe, ona gũteithĩrĩria andũ anyu. Mweka maũndũ macio, wega wakwa ũrĩmwaragĩra o ta riũa rĩkĩratha, na ironda cianyu irĩhonagio ona ihenya. Ũthingu wanyu nĩguo ũrĩmũtongoragia, naguo riri wa Mwathani ũmũgitagĩre mĩena yothe. Tũngĩoya ciugo ici cia tene atĩa na tũcirutithie wĩra ithuĩ ũmũthĩ? Wagatano tarĩki 17 mweri nĩ wa Februarĩ. Rĩciria rĩa ndandũku. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka mũthamaki na araika othe marĩ nake, nĩagaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, na andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩmagacokanĩrĩrio mbere yake. Nake nĩakamamũrania maita merĩ. Kwoguo Kristo kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ onanagia mbica kũrĩ arutwo ake kĩonanio kĩa mũthenya mũnene wa ituanĩro, na akĩmonia itua rĩaguo ta icĩnjia rĩa muoroto kuma mũrũgamo ũmwe. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikarũgama mbere yake, gũgakorwo tu o ikundi igĩrĩ, na mũrigĩrĩrio wacio wa tene na tene ũgatuithanio ta ũrĩa maneka kana maregire kũmwĩkĩra ta mũndũ mũthĩni ona kana mũnyamarĩki. Ellen G. White, The Desire of Ages, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 637.
ũrĩa tũrahingũra mũrango nĩ ũndũ wa athĩni na anyamarĩki acio a Kristo nĩ wamũkagĩra araika, wamũkagĩra ngwatanĩro ya ciũmbe cia matu-inĩ na irehaga rĩera rĩa ũtheru, rĩa gĩkeno na thayũ. Mokaga na ũgooci iromo-inĩ ciao, na icokia rĩ hinya nĩ rĩũkaga kuma matu-inĩ. Gĩko o gĩothe gĩa tha gĩthondekaga rwĩmbo kũu. Ithe e gĩtĩ-inĩ kĩa wathani atwaraga aruti wĩra ake mateyendete thĩinĩ wa mũthithũ wake wa goro makĩria. Nĩ ibuku The Desire of Ages, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 639 rĩa Ellen G. White. Ciũria cia ndeereti. Kĩũria kĩa mbere. Ibuku rĩa gũcokerithia 15 mũhari wa 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, gũtikaga Aisiraeli athĩni na abatari bũrũri-inĩ, nĩkĩo ndamwatha mũmatanahagĩre. Tiga ũma wa atĩ kũratha gũkũ ona arĩ tene wa mĩaka makiri mĩhĩtũku, hatarĩ kĩmunyaka ũndũ ũcio nĩ mũhingu. Twagĩrĩire gũtaũkwo atĩa ũmũthĩ? Amwe mahũthagĩra ciugo ici harĩ maũndũ mothe tiga kwĩyendithia mategũteithia athĩni, magĩtarania na njĩra ĩno: nĩguo, Ngai oigire athĩni nĩ marĩkoragwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe, kwoguo ũguo nĩguo gũgĩtariĩ. Nĩ mahĩtia marĩkũ me mwĩcirĩrie-inĩ ũyũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Thoma ibuku rĩa marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Timotheo, mũrango wa 6 mũhari wa 17 nginya 19. Andũ a thĩ ĩno arĩa itonga ũmaathe atĩ matikagĩe na mwĩtĩĩo na matikaigage mwĩhoko wao harĩ ũtonga, no maũigage harĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga indo ciothe cia gwĩkenia. Andũ acio ũmaathage gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, gũkoragwo me itonga cia ciĩko njega, na gũkoragwo marĩ andũ a gũtugana na a kũgayana indo ciao na andũ arĩa angĩ. Meka ũguo nĩ marĩkoragwo meigĩire mũthithũ ũtariĩ ta mũthingi wa matukũ ma thutha, nĩgetha makahota gũkagaya muoyo ũrĩa wa ma. Nĩ ũkuona ũgwati ũrĩkũ kwĩhoka ũtonga waku ũkaregana na Ngai ũrĩa ũtũũraga? Nĩkĩĩ arĩ ũhũthũ harĩ arĩa mena mbia gwĩka? Ona moĩ mũtino ũyũ, mbia ciao citikamatũũria muoyo. Nĩkĩĩ twagĩrĩire kwĩmenyerera tũtikae kwĩhoka kĩndũ kĩngĩ tiga o Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo? Mũthikĩrĩria wa lesson, nĩ tũgũcokia ngatho thutha wa gũthikĩrĩria lesson itũ ya kiumia gĩkĩ. Rekei tũcokie ngatho. Aba mũthingu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ ciugo ciaku cia gũtũtaara, nĩgetha tũmenye kũrĩa tũrĩigaga mũthithũ witũ, nĩgetha tũmenye kwĩhinga kwa ma, nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa tũbatairio nĩ gwĩka na indo iria ũtũhete, nĩgetha tũmenye harĩa twagĩrĩire gũtwara, nĩgetha tũmenye ũteithio witũ ti mbia,
no nĩwe mwene. Tũteithie gũkwĩhoka, tũteithie gũgweterera, tũteithie kũmenya hingo ciothe nĩ tondũ waku na nĩkĩo tũrũgamĩte ona twĩna kĩrĩa ũtũhete. Ngumo na ũgooci irogũcokerera. Tũrahoya tha ciaku rĩu na nginya tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen.